agathi na uria onanagia wenda ni kure adothe ageta ciana rũrũ-inĩ rwake acirathime ngĩrira ĩkorwo na niĩ ndarĩ ho wandathima maitho makwa maya matũraga merirĩrie kũmwona mamwonewe akĩiyũkia twana tu moko-inĩ make mwene agĩtigĩrĩra moko ndathoma njiguaga gĩkeno kĩigĩ ngoro nĩ ciugo iria ragĩa ciugo cirĩ na hinya koiga nĩenda ciana guothe mabũrũri-inĩ ngakena ndamenya atĩ Jesu niĩ nĩ anyendete na ngamenya ũthamaki wa igũrũ wendaga rĩothe metheretiĩte twana ngoro-inĩ na meciria nĩguo njokete kana ngariko mahoya-inĩ numĩrĩ Manueli nĩguo ngamwona igũrũ Jesu nĩ arakarire arutwo ake magiria twana tũthiĩ kũrĩ we o nginya kĩmakania theria hanekana Jesu nĩarĩeheragia maũndũ marĩa mothe mangĩgiria thiĩ gwake kũu gwake ũiyathire gũgĩtũthondekera tũgacemania kuo twana tuothe nĩgwendaga tondũ arĩa othe matũire nduma-inĩ nĩamendaga arameta kamera ũkaide mũtherie ingo yake yagũka thĩna manu ĩgakinya nayo umithio wayo nĩ gĩkeno kũrĩarĩa tũtuĩtwo ciana ciake guothe mabũrũri-inĩ nĩtũkarurugana nĩgetha tũrathimwo twana thio wa Emmanueli twana akĩrigacama ciana ciothe ndumumu acihingũre maitho akunũre matũma ciana iria itaiguaga ithua na cigaci bicoka ta thwariga twana thio wa Emmanueli twana akĩrigacama ciana ciothe ndumumu acihingũre maitho akunũre matũma ciana iria itaiguaga ithua na cigaci bicoka ta thwariga